Maumĩrĩra ma ithimi 4,732 cia mũrimũ wa COVID-19 iria ikinyanĩirio mathaa-inĩ 24 mahĩtũku monanĩtie atĩ andũ 719 nĩo meyongereire harĩ arĩa marĩ na virus cia mũrimũ ũyũ na kũhingia arwaru othe bũrũri-inĩ 62,488. Harĩ arwaru aya 385 ao nĩ a Kenya na 30 nĩ raia a mabũrũri ma nanja, gĩcunjĩ kĩnene kĩao kĩrĩ gĩa kuma kaunti ya Nairobi. No na kũrĩ ũguo andũ 912 nĩo marĩkĩtie kũhona, 782 arĩa mararigitagĩrwo mĩciĩ-inĩ, na acio angĩ 130 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ ngũrani. Arĩa matorĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nao nĩ makinyĩte 1,111 thutha wa andũ angĩ 8 gũkua. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrarorwo ta mũrurumo wa kerĩ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ nĩ ũririkanĩtio kwaga kũmaĩrĩria ũkinyanĩria-inĩ wa maũndũ marĩa magathĩkĩtwo ma kwĩgitĩra ta gwĩthamba moko, gwĩkĩra mask o hamwe na gũikara ũraihanĩrĩirie na mũndũ ũcio ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.